Thacio guone thae mwega tigenda gä kamĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa kana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Gazeti ya Taifa Leo yandĩkagwo na gĩthweri bũrũri-inĩ. Gazeti ĩno ĩkandĩkwo Koome hana haki ya kuzima maandamano ya madaktari. Wapinzani wa Raila Odinga kwenye uwenyekiti wa AUC hawatoshi mboga. Murkomen anafanya mzaha, hafai kuendelea kulala kazini. Wanaosinikiza JSS ihamishiwe shule za upili wana sababu zenye mantiki. Ujenzi wa mabwawa 100 sasa uanze. Afisa achunguzwa kupata mkopo kwa njia ya ulaghai. Aladwa awahimiza wanafunzi wanaofaidi basari kufanya bidii. Wabunge wataka wizara ya kukabili ujangili North Rift. Familia zaidi ya 300 za kosa makao, mvua ikizua mafuriko. Huzuni, watu 7 wa familia waliokufa ajalini wakizikwa Nakuru. Hofu ya maradhi kuenea, wamiliki wa nyumba wakimwaga maji taka. Kaunti 21 za mulikwa kwa kutounda kamati za kuzuia ubadhirifu. Mackenzie kukaa jela hadi kesi dhidi yake ikamilike. Orengo aagizwa kulipa mama ya Ongwae milioni 1. Watu wafia majumbani, madaktari wakigoma. Ahadi ya serikali kujenga madarasa ya JCSS bado ni hewa, grade ya 9 ikinukia. Kibunja akanusha kuhusika katika ulaghai wa milioni 490 na afichua walivyoua wanawake Nakuru. Uhoro harie gatheti ĩno ni uria madagitari magomete rĩu na ucio mochari ikaihura irima cia andu iria ciganĩrĩirwo kũu na ĩkandĩkwo migomo. Mochari zimefurika. Uchunguzi wetu wabaini kuwa idadi ya miili katika mochari imeongezeka maradufu. Familia za simulia jinsi wapendwa wao wanavyokufa kutokana na mgomo uliopo. Nchi yapoteza maelfu ya raia ambao wangepona iwapo mgomo wa madaktari ulioingia wiki ya 4 ungezuiwa. Okay, maleme gatheti-inĩ rĩa Daily Nation na gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũgano rũrũ rwa ikuũ ũrĩa ithiĩte na mbere na kuongerereka hĩndĩ ĩno gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mandagĩtarĩ mwena ũyũ na thirikari mwena ũrĩa ũngĩ. Na gatheti ĩno rĩga ping pong as death spike. Ping pong nĩ kuga mĩnyonyo, nĩ kuga maũndũ matirathiĩ wega. No gatheti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria ĩkoiga mĩnyonyo ĩno ĩgĩthiĩ na mbere a Kenya no gũkua marakua. Ona ũthuthuria wa gatheti ĩno ya Daily Nation roiga mochari rĩu kũiganĩrĩirwo mĩĩrĩ ya andũ. Aya nĩ andũ mangĩhona tondũ andũ marakua nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tondũ tũngĩhota gũkorwo tono tũtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ korwo mũgomo ũyũ ndũrathiĩ na mbere. Kwanja andũ arĩa marona mĩtino nĩ kũratuĩka andũ aya andũ mangĩhota gũtangĩkĩrwo nĩ marakua oro ũguo nĩ kwaga ũtangĩkĩri. No mũno gatheti ĩno ĩgatarĩria andũ aingĩ nĩ arĩa marakua korido-inĩ cia thibitarĩ kũrĩa mathiĩte magĩetha ũteithio. Ona angĩ magagĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ-inĩ private. Andũ aya maragũra ndawa oro ũguo kwĩrigitĩra mũciĩ, maingĩ magagĩcoka kũremererwo nĩ mĩrimũ na magakua. Gatheti ĩno ĩgatarĩria mochari kwĩna andũ matarĩ a kawaida. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo marĩ aingĩ mũno, na gaka nĩ kaũndũ karatuonia ikuũ makiri na makiri cia Kenya nĩ ithiĩte na mbere na kuonekana hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mũgomo ũyũ wa rigitani. Gatheti ya The Standard nĩ kũrĩkana nĩ kwenarĩrĩkithia atĩ rĩu thukuru irĩhagwo kũhĩtũkĩra mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa eCitizen kwarĩ kwambĩrĩria na thukuru iria ciĩtagwo cia kĩbũrũri kana thukuru national, na gũcokereria thukuru ici ingĩ ciothe. Kaũndũ gaka nĩ karĩa kambire kũhũrwo breki nĩ igoti, no rĩu kaũndũ gaka nĩ gegũgĩtũngio mũhĩnga oro ũngĩ tondũ MPs rĩu nao nĩ maroiga mũtaratara ũyũ wa kũrĩha marĩhi ma thukuru kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen atĩ mũtaratara ũyũ ti mwega, mũtaratara ũyũ ti mũkinyanĩru. Nĩ maroiga mũtaratara ũyũ nĩ ũgũthagathagia maũndũ mothe megiĩ gĩthomo tondũ mbeca kũrekererio nĩ ciarĩhwo nĩ aciari, mbeca kũrekererio kuma treasury. Gaka nĩ kaũndũ kangĩhota ningĩ gũtuĩka atĩ gatirekwo na ihenya. Kaũndũ gaka kangĩcoka gũtuĩka nĩ kegucia tondũ kũrĩkana nginya mbeca cia capitation. Mbeca ici no ikoretwo igĩcirithĩrio rĩu ningĩ gũcoke gũkinyia atĩ capitation nĩ yacirithĩrio, aciari nĩ marĩhĩte bithi makarĩhĩra mũtambo-inĩ wa eCitizen, nacio nĩ ciaga gũtũmwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ rũhonge rwa treasury. Aciari mahota gũkorwo kana thukuru
ciaku ciahota gukorwo ikiremwo ni guthie na mbere na mihango. MPs riu nao ni mambiriirie kuona ugwati wa kwirwo ati thukuru ire hagirwo mutambo-ini wa eCitizen. Ona kiuria kingi ki haha, he aciari mathiaga kwihotha mathukuru-ini, ringi ukaigua muciari arutaga wira wa kurima thukuru nigetha mwana wake athome, ucio nake arikaga atia? Maundu macio mothe ni maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga atĩ kamĩtĩ ya TSC rĩu ĩkĩmũrĩ-inĩ nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũheani wa kandarathi ya insurance ya arimũ, na kũratuĩka kandarathi ĩno nĩ nene, nĩ ya makĩria ma ciringi birioni 149. ĩyo nĩ kandarathi ĩrehetwo kambuni ya Minet Insurance Brokers, na nĩ kũratuĩka kandarathi ĩno ĩraheanĩtwo kana ĩheanĩtwo gũtarĩ ũrũmĩrĩri wa mĩtaratara. Ona arimũ nĩ makoretwo magĩteta mũno makoiga utungata wa kambuni ino ya Minet ati ni utungata wena utingiaru kana matirarũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo kũrarika kandarathi ino ĩraheanirwo atia o hĩndĩ ĩrĩa anyiti itemi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgunĩka na kava ĩno ya insurance makoretwo magĩteta, na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ndeto icio ciothe macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa itarĩirio ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte cia ũrĩa makiri ma magana kana tuge magana ma Kenya mathiĩte na mbere na gũte mĩoyo. Andũ nĩ makoretwo magĩkua nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata thibitarĩ-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa ndũgamano gatagatĩ ka mandagĩtarĩ na thirikari ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ kũroneka nĩ makĩũndũ gĩkĩ gĩothe mũkenya wa kawaida nĩwe wonete thĩna ũyũ. Nĩ mũkenya ũrĩa gũtarĩ kũndũ kũngĩ angĩhota gũthiĩ kwamũkĩra ũrigiti. Ũyũ nĩ mũkenya ũrĩa ũkoragwo wetereire kana wĩhocetie harĩ thibitarĩ cia gĩthirikari. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana rũgano rwa rumwe tu rwa mwanake oro ũmwe harĩ ng'ano nyingĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia ikuũ iria ithiĩte na mbere na kuongerereka. Nĩ rũgano rwa mwanake ũretwo Maxwell Maronda, nĩ wa mĩaka 24. Maxwell amũkĩrĩirwo thibitarĩ-inĩ o thutha tu wa birthday yake ya mĩaka 24. Maxwell thĩna wake wambĩrĩirie na gũturwo nĩ igego kũrĩ Januari 28, na aturwo nĩ igego nĩ athire kwa ndagĩtarĩ wa magego na agĩcoka gũkũrwo kana kũmunywo igego, na ona amunywo igego nĩ acokire kũinũka. Ainũka agĩkoma agĩũkĩra nĩ kũratuĩka nĩ akorire thakame ĩiyũrĩte ũrĩrĩ, na nĩ arigirwo gĩtũmi gĩa kura thakame ũguo wothe tondũ no igego arutĩtwo. Nĩ athire pharmacy kũgũra ndawa, no pharmacy mamũcũthĩrĩria mamwĩrire acoke thibitarĩ-inĩ o kũrĩa arutĩirwo igego. Hĩndĩ ĩno nĩ kũratuĩka nĩ oiraga thakame kana thakame no yathiaga na mbere na kura mũno, ona nĩ ambĩrĩirie thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe, na handũ ha gũcoka thibitarĩ ĩrĩa ya magego nĩ onire wega athiĩ thibitarĩ ĩngĩ nĩgetha aheo taro makĩria. Koguo Maxwell nĩ acokire gũthiĩ Nairobi Women's Hospital kũrĩa mwena wa Kitengela. Gũkũ nĩ acokire gũthimwo na thimwo nĩ acokire kwĩrwo atĩ ena thĩna wa kũnyihĩrwo nĩ thakame. Nĩ arigitirwo na ihenya, na arigitwo igego rĩake nĩ rĩatigire kura thakame, ona mũtwe ũrĩa wamũrĩaga nĩ wacokire kũhorera, na mathĩna make gwacoka gũtuĩka mahoreire o thikũ nyinyi, mathĩna make magĩcoka gũcokereria. Ainũka mũciĩ akĩruta wĩra kambiuta-inĩ yake, nĩ ambĩrĩirie kuona macingiri kana ĩretagwo marundurundu na akĩaga hinya biũ, na kũratuĩka nĩ akinyire handũ akĩigua kekũgũa, no ndakinyire handũ ha kwĩrigwo. Ona kũrĩ ũguo ona agĩte hinya nĩ acokire gwĩkururia, kũmuona nĩ ta gũkurumaga nginya agĩthiĩ nyũmba ya jirani, na jirani acoka kuona Maxwell ũrĩa ehĩirwo nĩ acokire kumuoya akĩmũhanyũkia thibitarĩ. Gũkũ thibitarĩ nĩ acokire gũkoma kahinda kangĩ ga ciumia 2. Thĩna wake ona hasa gũkũ kũratuĩka ndũmenyekanire wega, no rĩngĩ athimwo nĩ onetwo atĩ nĩ arĩ na ũnyihu wa thakame, no ningĩ nĩ erirwo atĩ thakame yake nĩ arĩ na ũnyihu nĩ ũndũ wa atĩ indo iria itũmaga thakame ĩmate hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atemwo handũ ha kura thakame mũno, thakame ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmata nĩgetha ũtige kura. Nĩ onetwo atĩ indo iria ibatiĩ gũkorwo igĩteithia ũndũ ta ũcio nĩ ciarĩ na ũnyihu, na nĩkĩo thakame yake ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtwo igego nĩ kura yoiraga na ĩkoira na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Thibitarĩ kũratuĩka nĩ ongereirwo thakame na agĩcoka akĩheo ũrigiti ũngĩ, na haha bill nĩ acokire gũkinya o ciringi 300,000. No nĩ acokire gũkiuma thibitarĩ nĩgetha arĩhage mbeca icio oro kahora, na kũratuĩka ona agĩũka kũheo rũtha, tũtingiuga arĩ mũhonu ndarĩ sawa, aheirwo rũtha nĩgetha agakĩhonere hau hangĩ mũciĩ. Thutha wa kũinũka na thutha wa kuona atĩ ndaraigua wega, no acokire gũcũthĩrĩria akĩona no mũrwaru, nĩ onire athiĩ thibitarĩ nene ya Kenyatta. Gũkũ thibitarĩ nene ya Kenyatta atwarĩtwo nĩ mwendwa wake, na ona athiaga Kenyatta tondũ Kenyatta nĩkuo atũmĩtwo nĩ thibitarĩ ĩrĩa yamũhete rũtha, nĩ erĩtwo athiĩ Kenyatta nĩgetha one mũtaaramu wa mĩrimũ ya thakame, na gũkũ arĩ ekwo ũthũrimi wa maũndũ megiĩ mĩrimũ ya thakame, na mũno makĩria ngathĩti ĩno nĩ ĩkagwo ũthũrimi wa bone marrow.
ni acokire gugithimirwo kuria Kenyatta. Ndagitari Kenyatta ni moigire ati ni ari na thina witagwo aplastic anemia. Aplastic anemia ni thina ukaga hindi iria mwiri wari mone guthondeka red blood cells na ukaga guthondeka iri cia kuigana. Na thina uyu naguo kuratwika ucokaga gucungiririo ni thina wa bone marrow. Uyu ni murimu utari wa kawaida muno, ti murimu utari ege koragwo ati ni urawigwa kundu kuingi, koguo ni murimu uria witagwo ria. Ni acokire kuheo dawa na ni erirwo ethe thibitari iria i hakuhi nake tondu ni erirwo ihinda kwa ihinda ni abati gukorwo agithie thibitari nigetha akongagirirwo thakame. Koguo ari aikare akiongagirirwo thakame nigetha thina uyu utige kumutindikiriria muno. Koguo erirwo acagure thibitari iria hakuhi nake nigetha o ihinda kwa ihinda agathie kuongererwo thakame. Acuthiriria ni onire thibitari iria yari hakuhi nake ni thibitari witagwo Mama Lucy Hospital, tondu aikaraga kuria mwena wa Saika. No ihinda riri riake ria kwenda gukorwo akiongererwo thakame ihinda kwa ihinda niguo mugomo wa madagitari wambiriirie kwihiriria hindi ino ongererwo thakame. Ni hindi ira madagitari moigite ni maiga mirothio na makambirire mirungano barabara-ini. Maxwell ni ageririe guthie thibitari no athie thibitari hindi ino ariongererwo thakame agikora gutire ndigitari wa kumutungatira. Na uyu ni thina gutari mundu ungi ungihota kumutungatira o tiga ndagitari, na ndagitari aya ni matari thibitari makire mugomo-ini. Agigicoka mucii eterere gucoka mucii ni kuga ari athie mucii eterere Ngai kana hihi eterere kumenya kana maundu maya ma mugomo ni megwicoka gutwika ni mathira. Ririkana ndari mbeca tondu mbeca iria nacio ni ciathirite urigitini wa kabere, ona ni gutigatigite bill thibitari, koguo ndangihotire guthie thibitari private mucii. Thutha wa thikũ kadhaa agĩetereire Ngai wake ni acokire kuringĩka na akĩgwa. Family ni yamuoire na family yamuoya ni acokire kũmũhanyũkia thibitari, no mathie thibitari ciothe cia gĩthirikari gũtiarĩ na ũteithio. Thibitari private nacio family ni onaga ndĩngĩhota tondu thikũ ici kwamũkĩrwo thibitari private mũndũ areterio mbeca o mũrango-inĩ. Thutha wa gũtangĩka mũno na kwaga gĩtanda, family ni yahotire kũmũtwara oro rĩngĩ thibitari ya Mama Lucy Hospital. Kũu nĩkuo monire ũrĩrĩ na thĩna wakuo nĩ atĩ gũtiarĩ ndagĩtarĩ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ati family ya muiga thibitari ni athiaga nginya gwetha ndagitari rimwe na kumathaitha nigetha mathie magatungate mundu wa uyu retwo Maxwell. No ndagitari ni moigaga arutwo thibitari no ya thirikari hihi nigetha atungatirwo ari thibitari private. No family haha gutiri undu ingehotire gwika tondu wa guthinikirira matiari na mbeca. Na family haha yari irorere mundu wa wangithie na mbere na guthiririka o nginyagia hagikinya handu haria mwiri wa Maxwell wacokire kuhana ni waremererwo biu. Riu nginya kuratwika Maxwell ni ambiriirie kunyitwo ni thina wa iguthuka ria ngoro kana iretagwo heart attack. Ona kuratwika ni mambire kumuinukia tondu ona gukoma thibitari ino ya Mama Lucy na kuikara mucii no undu umwe thibitari ne mucii maundu mothe mari sawa, mari o kawaida tondu na thibitari gutiri utungata akiheagwo. No family ona mamwinukia no mageragia gwicokaniriria, ni mageragia gucokaniriria tubeca tunini turia mangihota, na family mahota gwicokaniriria hanini ni macokire kumwanyukia kuria Kijabe Hospital. Ndagitari guko Kijabe Hospital mambiriirie na kwenda kumenya kiria giatumaga Maxwell agie na thina wa heart attack. Niguo gwacokire gutwika ati ria muthia hindi iria kiragwo thakame ati ni hagite na thina. No ihinda riri Maxwell ni ambiriirie nginya gukorora thakame na ni ambiriirie kugia na thina wa kuremwo ni kuhihia. Na guko thibitari ino ya Kijabe kuratwika ona ndaikarire thutha wa thikũ nyinyi no gũkua arakuire tondu athiĩte Kijabe Hospital ari muthiru na ari muhatĩrĩrie muno ni ndwari. No na rĩu kũratwĩka family ĩno ĩna bill nene ya thibitari na mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha bill ĩno na harambĩ nĩ gwĩkithia marekithia mone kana nĩ mekuona mbeca tondu ũyũ Maxwell ona atanamba gũkua nĩ ambĩte kũingĩrio thĩinĩ wa ICU. Family nĩ ĩroiga korwo gũtiarĩ na maũndũ maya ma mũgomo no gũkorwo Maxwell agĩrĩ muoyo tondu thĩna wokire o hĩndĩ ĩrĩa agire gũkorwo nĩ ekuongererwo thakame, gũtiarĩ mũndũ wa kumuongerera thakame na mwiri wake ugicoka gutwika ni wahinyiririka biu. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ĩroiga to Maxwell ũkoranĩte na thĩna ũyũ wa gĩkuũ. Rũrũ no rũgano rũmwe tu wa Kenya arĩa aingĩ mũno makĩria nĩo makoretwo magĩkua hĩndĩ ĩno gũkoretwo na ndũgamo cia thirikari na mandagĩtarĩ. Amwe kũratwĩka nĩ andũ mangĩhonokio korwo no magĩkorwo makĩona ũtungata wa ũrigiti. Amwe marakua nĩ ũndũ wa kura mũno thutha wa mĩtino ĩngĩhota kũrigitwo kana maũndũ mangĩhota kũrigitwo tondu ona mũndũ wa kũmahe ũrigiti wa mbere wa kũgiria mwĩre thakame gũtirĩ mũndũ wa kũmatungatĩra na njĩra ta ĩyo. Riboti rĩu nĩ
imwe cia kieha na riboti nä roiga atä mä rä mocarä nä ingä te na ikaingä na makä ma maita merä na kå ratuä ka mocarä nyingä cia thibitarä cia thirikari wathi wacåthä rä ria mocarä ici nä kå ihå ra cihå te andå amwe kå ratuä ka nä arä a marakuä ra wandi-inä makomete marä rä ma thibitarä gå tarä må ndå wa kå mahe å rigiti na arä angä marakuä ra korindo-inä mehä rwo nä ndwari gå tarä må ndå wa kå marå no kå rä na magana mangä ma Kenya arä a mathiä te na mbere na gå kwä ra mä ciä magaikara mä ciä matoe megå thiä na kå matirä na mbeca cia gå thiä thibitarä private åguo nä må ndå å rathiä na mbere na kå gå ra ndawa nduka-inä cia wendia wa ndawa må ndå å yå agathiä kä rä ra agacoka gå tuä ka nä akua gå tarä å teithio å ngä angä ona mathä na maya nä mambä rä irie kuonekana na makonekana na njä ra nene må no thina uyu wa andu gukwira micii ni kuna ona hi thibitarĩ-inĩ cia thirikari thina uyu ni wihiriirio ni tondu uteithio uria Kenya kawaida mangiona ni uria twaheanagwo ni kandi ya NHIF no uteithio ucio gutire tondu kandi ino ya NHIF ndiramukirwo thibitarĩ-inĩ ona ici tutaga private tondu thirikari nayo ndikoretwo ikiriha mathiri hindi ĩrĩa yaheana kana mathibitarĩ maheana urigiti rungu rwa kandi ino ya NHIF koguo na wina kandi ya NHIF gutire kundu ungithie tondu kandi ino ndiramukirwo ni mathibitarĩ na munene maroiga mako yo rigiti matiricoka gucokerio mbeca ici ni thirikari rita riri murwaru utari na mbeca cia guthii thibitarĩ private enyika haha ni haria heragwo no Ngai oteithirie mundu toyo murwaru utangihota guthii thibitarĩ private ihinda-inĩ riu mugomo uyu wa madagitari ni roneka ndurathiraga watira tondu kanjo ya magavana riu ni roiga ati dagitari matingiheo kiria makoretwo magitia ati mbeca icio maretia itingionekana chairman wa kanjo ya magavana asetagwo Anne Waiguru gavana wa Kirinyaga ni aroiga ati gukinyaniria CBA no ya madagitari ria ratuikana ya mwaka wa 2017 ati gaka ni kaundu gatangihotekeka na kangihotekeka mihang'o ĩrĩa ĩngĩ yothe ya kaunti no gucokire gutuika ati ni arugama tondu mbeca ciothe ingĩgirie maundu-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mĩcara na Waiguru aroiga madagitari riu mabati gukorwo magicoka wira mategwitia kindu tondu ona uguo niguo igoti riambite gwathana na ngathĩti ĩno ĩgacoka gũtarĩria kĩeha na kĩgirĩko kĩrĩa kĩrono nĩ ya Kenya na mũno makĩria mocarĩ mĩrĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra kawaida ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation borithi rĩu nĩ marathuthuria ũrĩa abitha wa borithi oire ngombo na ngari ene na akĩoya ngombo na mwene ngari ĩno atoĩ mwene wa ngari nĩ kũratuĩka amenyire kwĩrwo nĩ rwoetwo na ngari yake hĩndĩ ĩrĩa ngari yake yokire gũtahwo mũtumia nĩwe mwene ngari ĩno nĩ ngari yagũrĩte mwaka wa 2018 ngari mũthemba wa Toyota Belta kũratuĩka ĩno ngari amĩrĩhĩte kahora kahora o hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩha ngari kahora kahora logbook ya ngari ĩkoragwo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku na rĩtwa rĩrĩa ũrakwenderia nĩgetha logbook icoke cenjio VIO hĩndĩ ĩrĩa ũrĩrĩkia kũrĩhĩra ngari yaku mũtumia nĩ arĩkirie kũrĩha ngari yake na agĩcoka kũneo logbook wega na rĩtwa rĩake na ngari ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra wa tegithi kũrĩ mwaka wa 2020 kũratuĩka nĩ kwagĩire na tũmathĩna tondu tũindo tũmwe twa ngari ĩno nĩ tuokĩte ũguo tũgakonorwo ngari ĩkarutwo tũindo tũ spare parts tũindo tũkarutwo koguo mũtumia ũyũ nĩ athire borithi kũhũra riboti na agĩthiĩ borithi ĩtagwo Mjabere gũkũ nĩ kwahũrana riboti na cira ũyũ ũgĩcoka ũkĩneo mũborithi ũmwe nĩgetha aũthuthurie ngari ĩno kũratuĩka onayo nĩ yambire gũgĩtwarwo borithi no mwaka ũgĩtware ngari borithi nĩgetha ũgĩthitange maũndũ maya ma ngari atĩ yaku nĩ ĩboretwo indo na nĩ kũratuĩka atĩ mũborithi ũyũ nĩ acokire kũheana itũmi itaramenyekana nĩgetha ndagacokie ngari hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo na ciĩgwatio gathi na mbere na kwĩgwatĩra ngari ndeto ĩno nĩ yacokire gũthũka tondu mũborithi ũyũ kũratuĩka nĩ acokire gwĩcembia agĩthiĩ nginya mũciĩ kwa mũtumia ũyũ mũtumia atarĩ kuo na akĩra mwana aneo logbook ya ngari akĩneo logbook hihi mwana agĩciege no ũthuthuria ũragĩthiĩ na mbere ngari nĩ acokire mutumia agicokerio no mutumia ona agicokerio ngari ndanengerirwo logbook tondu nĩ gwatuĩkaga atĩ mũborithi ũyũ wĩna logbook ũyũ wĩna cira ũyũ atĩ nĩ athiĩ rũtha mutumia nĩ acokire gũkinyĩra ndeto ĩno na akĩambĩrĩria gwĩtia logbook yake no hĩndĩ ciothe atwarithagio na njĩra ya cenga na ndeto ici nĩ ciacokire kumbũka ũrĩa mũborithi ũyũ mũkora oire logbook yene agĩthiĩ akĩneana logbook akĩoya ngombo ya bengi na nĩ kũratuĩka oire rũni rwa ciringi 300 maũndũ macokire gũthũka na hĩndĩ ĩrĩa mutumia akorire ngari yake gĩtahwo hĩndĩ ĩno rũri rũrũ rwa 300 nĩ rwaciaranĩte rũgakinya ciringi 377 ngari nĩ yoka gũtahwo na yoka gũtahwo nĩ ũndũ wa rũni mutumia ona tarĩ amenya ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩ gũcoka na ngathĩti ĩngĩ na uririkana no gukorwo ngikandiro ya mbere nigetha ngunengererie mbeca mutaratara uyu twitaga wa ndumulo twagika undu uraingira haha igira ukuingira na ciringi 50 icio nicio urekira thini wa M-Pesa paybill number 919155 Rada bakariki utaroya thimu bebe tine na uko kaburi ko Karioko nenda ikulira karati
Naigua Sero ni marahea ndombia. Muikari wa Nyairobi gatano gaka team Shanjamuka tokete twiboi okoshimanie na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Shell Karioko Oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master Ina mwigine wa dwaria Batahudhage akira igoi ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Shell Karioko tumagaretio ni Shell Ikuno kirori aneto ilero kirori aneto Begitania na kamembe itatekia weza Wenda dayo Magwano kamembe Eto kinyaneru Nagayo kamuige Webo Rwaithariri Aya, rĩbora ithaa rĩrĩ gũkũnengereria baadaye ũririkane ona ngĩũka hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkorwo ngĩũka na ndũro ya mbere nĩgetha ngũnengererie mbeca no thaa icio ũguo ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa we waingĩra kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta gĩa Shell to maguta ũngĩkĩra nĩ ũgũkorwo atĩ no wĩkĩre maũndũ maingĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩu kĩa maguta gĩa Shell nĩ ũkoraga kwĩna nduka cia ndawa kwĩna mĩkawa kwĩna supermarket ta Shell ĩno ĩ haha Survey haha Thika Road nĩ ũgũkora hena mũkawa wa KFC hena Naivas hena maũndũ mangĩ ũngĩka koguo ngari yaku ĩgĩko service yake nĩ service ĩrĩkũ ũgĩkĩra maguta no hurũke harĩa mũkawa-inĩ kana wĩke tũũndũ tũngĩ thĩinĩ wa supermarket ĩyo ya Naivas na mũthenya wa mũthĩ kwĩna happy hour Muthi mweri 17 yes kwina happy hour thĩinĩ wa inyuĩro ici cia maguta hena Shell Signature Mall thaa igĩrĩ nĩ gũgũkorwo na happy hour na reke ngwĩre gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩno kwĩna happy hour wekĩra maguta ma ciringi 2,000 nĩ ũgũcoka kuongererwo maguta ma ciringi 1,000 free macio nĩ kuongererwo angĩkorwo wĩna nduthi wĩkĩre maguta ma ciringi 500 ũgũcoka wongererwo maguta mangĩ ma ciringi 200 na marĩhi hena Shell ĩno ya Signature Mall Shell ĩno ya Mũrũrongo Shell ĩno ĩ harĩ hakuhĩ na kĩingĩrĩro kĩa JKIA na Outer Ring koguo thĩ ya Outer Ring nĩ thaa 10 harĩa kĩingĩrĩro-inĩ kĩa JKIA nĩ thaa 8 Mũrũrongo nĩ thaa 5 mathaa macio wathiĩ maũndũ maku mothe nĩ magũgĩkorwo mesa wareke o rĩngĩ tũcoke Maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard rĩu MPs nĩ maregete rĩendekithia rĩa ũrĩhi wa school fees kũhĩtũkĩra mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa eCitizen mũbango ũyũ nĩ kũroneka nĩ ũtũngĩtio mũhĩnga oro ũgĩthengia wa mũhĩnga ũrĩa wa kabere nĩ kũrikana nĩ kwarĩ na mũhĩnga ũngĩ wa igoti MPs nĩ maroiga mũbango ũyũ nĩ ũkũrũgamia mĩhang'o mĩingĩ ya mathukuru no mũno nĩ maroiga atĩ haha aciari nĩ megũikarwo makĩigĩrĩrwo mũrigo makĩria kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo rĩu yoiga atĩ mũbango ũyũ wa marĩhi ma cukuru kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ kana mũtambo wa eCitizen atĩ ũndũ ũyũ ndũngĩkinyanĩra tondũ mbeca ciathiĩ gwĩ thirikari he ũhoteku atĩ mbeca ici nĩ iriagaga gũtũma mathukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo mĩhang'o mĩingĩ ya mathukuru nayo ĩgagĩkorwo ĩhana ta yarogwa macini MPs nĩ maroiga mena kĩmako kĩgiĩ mwerekero ũyũ tondũ ona thaa ici mbeca cia gĩthirikari cia thukuru iria ciĩtagwo capitation itikoretwo igĩtũmwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩu MPs nĩ maroiga nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo ũhana tarĩ thĩna ũhũrĩtwo maita kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ capitation nĩ yacererwo na ningĩ mbeca iria aciari marĩhĩte onacio nĩ ciacererwo mathukuru no makĩrũgamire ceni MP wa Kitutu Masaba etagwo Clive Gisairo nake nĩ aroiga atĩ eCitizen gũtirĩ handũ ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yagĩria mathukuru kũrĩhia marĩhi marĩa metagwo extra kana marĩhi makĩria nĩ kwĩragwo atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũrĩgiragia mathukuru kwĩgĩrĩra aciari mũrigo makĩria wĩgiĩ marĩhi ma mbeca MPs no maroiga atĩ nĩ mũrigo makĩria tondũ mũciari akĩrĩha school fees thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa eCitizen hena ndoco ririkana he mbeca makĩria ũrarĩha hĩndĩ ũrahũthĩra mũtambo ũyũ wa eCitizen tondũ kũhũthĩra mũtambo ũyũ wa eCitizen no mũhaka mũndũ agakorwo akĩhũrwo ndoco ya ciringi 50 ĩyo nĩyo service fee no kĩũria kĩnene haha nĩ ũrĩa aciari arĩa marĩhaga school fees na njĩra ingĩ ta njĩra ya kwĩhotha na kũheana ũtungata mathukuru-inĩ aciari aya marĩhotaga atĩa gũkorwo nĩ mekũrĩha school fees angĩkorwo maũndũ ta maya makoragwo magĩka no moneke atĩ maũndũ macio nĩ marema nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa eCitizen mũbango ũyũ wa marĩhi ma school fees kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen warĩ wambĩrĩria mweri wa Januari no nĩ ũkũririkana nĩ wambire kũrũgamio nĩ igoti ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
Riu waki wa barabara ya Mau ni urugamitio ni igoti tondu ikundi thatu ni ithiete igoti-ini gukirira maundu maya na iroiga ati waki wa barabara ino ya Mau kuhitukira mutito-ini wa Aberdare ubatie gukorwo ukirugamio. Barabara ino irugamitio ni ya kilomita 50 na igiri na ni bara ya kuma kuria gwitagwo ihithe ithie turikanitie nginya kuria ndunyu njeru mbere nema niyo yafingaga mutaratara uyu wa waki wa barabara no ririkane nema na thirikari Kenha onayo ni ambite gutiganiria waki wa barabara ino yaga kuheo marwa maria metagwo ma environment assessment ni mabatie gukorwo makiheo marwa maya ni ruhonge rwa KFS ruhonge rwa KWS odumwe na ruhonge rwa nema no rimwe nema ni yacokire kuga ni etikira barabara ino yakwo no riu ningi ikundi thatu ni hanyukite igoti-ini na ikuiga maundu maya ma waki wa barabara ino marugamio na maundu macio riu ni makirugamitio ngirikia na maria me ngatheti-ini ino ya The Standard. Riu kamati ya bunge ya Foreign Relations kuratuika ni iregete wamurani wa Charles Githinji Kiiru uyu aramuritwo ta Varothi Consular General kuria bũrũri-inĩ wa DRC na kuracoka kuregwo wamurani uyu wake agituika ndakinyanĩire aria angi othe kuratuika maramuritwo ni marakindirirwo otigoro uyu Githinji uyu aratwarite o certificate ya form 4 na driving license yake ndarai na iratathi ringi otiga certificate ya form 4 na driving license ndima ngatheti ino nega utirirendekithia ati nigetha ukorwo wi Varothi no nginya ukorwo na degree na kuracoka gutuika ona tari na kaundu gaka kana kaundu gaka gatakiri ka watho ni wega uti unyite mundu uri wamurota haha uyu ni mundu uri rutaga wira hana wa Varothi kana ona wira wa Varothi ni mundu uri korwo hana tari we uthio wa bururi na ni mundu uri cemanagia na andu agikiro kia iguru kogo mundu ni arabatarania akorwo na ujuzi na githomo kiria kiagiriru Githinji akiurio ciuria hindi ya uthorimi wake ni aroretio GDP ni ndu aroiga Ngai baba ndaramenyaga yo ni ndu ni aroretio mabururi maria marigiceirie DRC aroiga bururi uria urigiceirie DRC aroiga ni bururi wa Malawi gutiri handu igayanite mwaka na bururi wa DRC no thina munene urokire Githinji orio wira wa Consular General ririkana uyu ni afaro ni afitha munene wa Varothi aroririo wira wake na ni wira uria aramurirwo wira wa Consular General ni uriku ona hau naho aracoka gwita Ngai wake ndaramenyaga Kiiru ni arageretie kuga ati ni ageretie guthomera college kuria Kasarani ati na githoma akinya gwika kigeranio makimenya college ona ndiandikithitio na ndietikirikite ni thirikari ni aroretio utonga wake aroiga utonga wake ni ciringi milioni 19 no maratathi ni arandikite ciringi milioni 9 no Kiiru ni arageragia gwitetera ni aroigaga ati amurwo guthii wira uyu wa Varothi ni agucoka thukuru athomage ario Varothi kwoguo ambia murwo githomo baadaye macio na maigi no ndu venga theti ndo rũciinĩ rũrũ